Aikari a itũra rĩa Mũtonya gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa mĩhang'o mĩingĩ kũrũgamio nĩ kwaga thitima kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, nduma ndumanu ĩgĩthiĩ na mbere na gũthamaka itũra-inĩ rĩrĩ. Aikari morotete kambuni ya ũtambia na ũheani wa thitima KPLC nĩ kũmarengera mwaki thutha wa gwĩkũĩrwo mekĩrĩte thitima mĩciĩ-inĩ yao na njĩra cia ngungo, ngucanio ĩrĩa rĩu ĩtigĩte nduka nyingĩ gũkũ irĩ hinge, wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri ũgĩtiga aikari na guoya mũnene. Kenya Power and Lighting Company walikuja wakasema hii stima ambayo imepitia area hii ambayo inatumika na familia zaidi ya 30, hii, wakasema hii stima si halali. Kwa hivyo wakakata stima. Kũringana na aikari nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke mbere ya gwĩkĩra thitima mĩciĩ-inĩ, makiuga ona nĩ makoretwo makĩrĩha mbiru ciayo, ĩndĩ ona thengia ya maya maabitha a KPLC nĩ mamarengeire mwaki magĩtiga waya na itingĩ icunjurĩte mĩkĩra-inĩ ya bara. Watu wa eneo hii wamepata shida sana, kwa sababu ilibidi sasa warudi huko kuchota maji mtoni. Zaidi ya 300 zote zilikufa juu ya kukatiwa stima, zote zilikuwa vifaranga ndogo ndogo ya kutaka mwangaza, zote zilikufa. Aikari aya maugĩte kumana na gũtumana gwa itũra rĩrĩ wonjoria ũthiĩte na mbere na gũtharara, athuri, atumia na anake makĩhũndũka na mũciĩ mbere ya nduma kũingĩra, aingĩ magĩcũngĩrĩrio kũgitĩra mĩciĩ yao ũtukũ nĩ gwĩtigĩra kũhithũkĩrwo. Je, hata jirani hawezi toka akusaidie. Ukipiga nduru tukakuchomea hii nyumba kwa sababu hakuna stima area hii yenyu. Huwezi tuma mtoto kwa duka, ikifika 6 wewe kuwa umenunua kila kitu na by saa 1 muwe mmelala. Ona thengia ya gũikia mateta, aikari aya nĩ morotete atongoria ao nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Ndieni serikali yetu, mtuwekee stima, mturudishie stima juu tuko na mashida. Watoto hawezi soma. Juu ndio sasa kama hii tochi ndio wataona nayo. Rĩu aikari aya maroria kambuni ya KPLC kunanĩra njũng'wa nao na kũmacokeria mĩaki mĩciĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na biacara-inĩ ciao nĩguo kwarahũra wonjoria na kũhũrana na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Kazi ya nini ya kuchomelea sasa, hata vitu sikuwa nimemaliza. Sasa watu wananiitisha madeni kwa sababu unajua hii kazi ni lazima uwe na pesa. Sasa nashindwa tutafanya aje? Kwa nini mnatufanya hivyo? Tusaidieni. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũtonya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.